Ndĩ mũikari wa Nanyuki na wĩra ndutagĩra gũkũ Nanyuki New Market. Nĩ njikarĩte mĩaka about 20 na biacara ya gũkũ New Market nĩ ĩkoretwo ĩndeithĩtie. Tũhotete gũthomithia ciana citũ wega, gũtũteithĩtie mũno, tũhotete kũgĩa na gwitũ gwa gũikara, koguo niĩ nĩ nyonete wega wa New Market. Ihinda rĩrĩ kwĩna corona biacara nĩ icokete thĩ, no no tũragiginyana, tũrĩ ona gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra, nĩ tondũ maũndũ marĩa tuonete mega nĩmo maingĩ. Thaa ici biacara ĩrathiĩ thĩ ĩgacoka ĩgokĩra, no no tũrakenera Ngai. Tũra hope corona nĩ ĩgũthira na tũcoke ta tene. Hĩndĩ ĩno nĩ gũthakarĩte, nĩ gũkoretwo gũthondeketwo, thoko nĩ thaka, tũtingĩringithania na mĩaka ĩyo ta 20 mĩthiru. Tondũ okorwo nginya nĩ ũhoro wa ũtheru, nĩ ũgũkora thaa ici thoko nĩ theru wega biũ. Ĩĩ nĩ kũndũ tũkenagĩra, maĩ tũtiagaga maĩ gũkũ, koguo nĩ tũcokagia ngatho. Tuna celebrate miaka 34 wakati rĩrĩa thoko ĩno njerũ yambĩrĩirie, na nĩ tũrakena mũno nĩ ũrĩa tũrutĩte wĩra na thĩinĩ wa thoko itũ gũkũ thĩinĩ mũrona atumia na nĩ maracangiria na magakena mũno. Kĩanjia thoko nĩ twanjĩtie na maũndũ maingĩ, kwendia waru, kwendia na wholesale, na nĩ tũrakenera nĩ gũkorwo nĩ tũrathimĩtwo nĩ Ngai, nĩ tũrereire ciana citũ gũkũ na nĩ tũikarĩte almost mĩaka, niĩ njikarĩte mĩaka 20 kuma ndaingĩrire thoko ĩno. Atumia angĩ me gũkũ nĩ maikarĩte makĩria yakwa ũrĩa ndakorire, na nĩ ĩtũteithĩtie thĩinĩ wa ũtũũro witũ. Wonjoria ti mwega mũno thĩinĩ wa corona, nĩ tũthumbĩrĩtwo mũno, ona wateja aitũ matiroka, nĩ maretigĩra kũingĩra thĩinĩ wa thoko ĩno itũ, nĩ tũtecekete mũno, ona warora gũtirĩ na customer thaa ici, no arĩa mendagia kuo, na nĩ tũrahoya ona no tũteithio, ũteithio nĩ Ndiritu Mũrĩithi ateithĩrĩrie atumia arĩa marutaga biacara gũkũ. Nĩ tũgũrĩte kĩndũ ta matangi, sanitizer twĩ nacio ona ũngĩthiũrũrũka gũkũ guothe, nĩ tũthondekete toilets na igekĩrwo maĩ wega, wathiĩ mũrango-inĩ nĩ ũgũkora maĩ, sanitizer, o mũndũ wothe aingĩra thoko agethamba thĩinĩ wa gate-inĩ kũndũ guothe. Thoko ĩno rĩ, ndiakorogetwo, ndiarĩ na mĩtaro, yani mĩakĩre ĩrĩa yakĩrĩtwo thaa ici tũkahakĩrwo rangi, tũgathondekerwo gate, tũcĩra tũkagĩrĩra na tũgathondekerwo display njega. Ona warora display ĩrĩa twĩkĩrĩte ndĩngĩhanana na ũrĩa twanjirie, tondũ twaigaga nginya indo thĩ kana tũkaiga thĩinĩ. Nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa kũigaga display itũ gũkũ nja, atĩ ona mũndũ aingĩra arĩ hanene nĩ arona display ĩrĩa tũigĩte. Nimekuwa hapa soko miaka 20, 20 years, na nimefanya kazi Fairmont Mount Kenya Safari Club, na because of corona kazi imestop kidogo for a while, but hii kazi imenisaidia sana. Hata imefanya nijenge nyumba, nyumba smart sana. Nashukuru sana. Na sisi sasa ndio wenyeji wa hii soko, si ati kwa sababu nimekomboa ni ya Mwangi ama ni ya nani, ni yangu for now. Yes. Kumekuwa kuzuri, biashara inaenda chini juu chini juu, lakini I will lose hope. I will lose hope. Unafanya bidii, unakuwa na hopes mpaka inang'ara kabisa, mpaka tusikii kutoka huku. Unajua kama unapata pahali ya chakula, mask tunaziuza ndio hizi. Tunashukuru. Mpaka nimelelea watoto wangu hapa wawili, wamekuwa wakubwa. Wako sawa sana. Pia shule tunasomesha na hiyo pesa tu. Yes. Imeimproviwa hata usafi. Duka zilikuwa ndogo ndogo. Sasa imeimproviwa hata usafi. Kuna kuko sawa sana. Huwezi kufikiria wale watu wale tunaonaga sio watu wa maana kwa soko, ndio wanabebaga mizigo, ndio wanabebaga huko nje na mkokoteni, ndio wanatuingizia mizigo, ndio walitukumbusha tumesahau kuabudu Mungu. Mimi niliingia hapa 1986. Hata 86 kukifunguliwa nilikuwa nimekaa mwaka. Kwa hivyo 86 kukikuja kufunguliwa Novemba nilikuwa pale. Ninataka kuweka watu wale wako chini sana kibiashara, unaweza enda safari. Mungu can uplift somebody from nothing to something. From now hatutakuwa tukiuza hakuna, tutakuwa tukiwa maholisela. Niliingia hii soko